Nema ceceni ni ya Gikuyu TV ni rucini rwega gakiokano ragithie na mbere na kurera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na tafarira wendete muno makiria tafarira ya Gikuyu gwathereruka tucemanagia haha o rucini ona cihanda thaa imwe tweko tukiariria maundu matiganite megie bururi maundu maria marathie na mbere na kuyumiria maria maronekana makorwo makiyumiria na maria manakorwo makiyumiria na thiini wa studio tweko tukinyitanira na atongoria matiganite guku bururi-ini tweko tukiariria maundu matiganite maria marathie na mbere na kuyumiria muthenya wa umuthi ndekere na atongoria atatu nio tukire nao thiini wa studio aya tuko tugiferegenya na kumenya maundu matiganite megie bururi na no wega tuko tukimamenya twambiririe na mwena uri ungi tuke tuthiete uguo ni thengio muno bwana John niguo na ndacokia ngatho ni tondu wa guka guku gwa Gikuyu TV. Thengio njitagwo mutungatiri Julius Murage na hunjagia itura ria Kenyatta Road haria Kenyatta Road hoekaine muno na tunyama twa kuhihio ndona handu ya tunyama hau niho hunjagia na kanitha witagwo Kingdom Embassy na ndikiri mutongoria itura riu ni njikaraga ndundu ya bishops ndi mukire muitikariri giti wa itura riu ria Juja sub county. Thank you muno ahage thank you mwirori nditagwo Isaac Kamau Mwangi gwitu ni Makuyu na nikuo ndungataga na ngwatanĩro ĩtagwo Kingdom Life Assembly haria Makuyu Ciũmbu na gikiri mutongoria onanie itũra-inĩ riu ni ndongoragia ikundi cia athuri na kurora maundu maingi megie bururi witu itũra-inĩ riu itu turathime tugithii na mbere kabisa hena mundu gwitwo Ono kono ucenjetie maritwa ni yake ni mathia magicenjagia riu tondu riu no bukio no kire takuria mwana njitagwo Samuel Njenga murondi wa Gikuyu TV na ndicenjetie ni gwitu ni itura ria Rari haria Nyambari na ngoragwo ndi chairman wa Peace Forum ya Kiambu County tukorwo maundu ma thayo thiini wa bururi na no ngoragwo ndi mutongoria kanitha-ini wa King's Palace uria ukoragwo haria mwena wa Gitithia macio gwisheru muthikira ni amenya mwirori no wakigwa aya ni atongoria tukiri nao na ni atongoria a guku bururi-ini oro ndumwe na atongoria a makanitha na gitumi kia ndimete ni maundu matiganite maria tukorwo tukimenya horo igie utongoria wa kanitha utongoria wa gibururi maundu macio mothe ni tukorwo tukimahutiriria niguo onawe haria hothe ungikorwo uri no menyo wa maundu maria marakorwo magithie na mbere ungienda gukorwo ukianiriria na atongoria tukiri nao thiini wa studio citu cia Gikuyu TV no korwo ugitutumira ndumiriri kugerera kibugu 7221 kibugu 311 na tukiaririria kiumia kihituku twakoretwo tukihutiria maundu megie ugitiri wa bururi na horo igie kanitha na utongoria na wakahinda gaka no nyende ngorwo ngikihutiria maundu megie kanitha na utongoria tondu utongoria guku bururi-ini ringi na ringi tondå ringi tukakiurora wega twakorwo tukimenya maundu uria maragithie na mbere hihi utongoria uria uri kuo bururi-ini gwa kahinda gaka no nyende munjire uronekana ugithie na njire hana te kana utongoria uria uri kuo ni urakorwo ugitungatira Wanjiku utongoria uria wikuo no njuge ni uratungatira Wanjiku niguo ona hindi onge tukihutiagia ni twarithio horo wa Wanjiku ni arahinyiririka tondu wa ungumania uria wikuo bururi-ini na ngwiciria mbara iria nene muno twagirwo ni kurwa nayo ni ya ungumania tondu utongoria haria iguru ni ugaite kuringana na gatiba itu uria hana no kagaya uria Wanjiku agirwo ni guteithika kana mwananchi wa kawaida o haria hothe angikorwo ari no ni tondu wa ungumania uria wikuo ni urakora services iria ciagirwo ni gukorwo ikiheanwo itirakinyira Wanjiku koguo no tuge he handu utongoria utarakinyira Wanjiku tondu no raigua mundu ucio ni arakaya ni araga ndawa thibitari tari kuri kundu kuingi muno kwina migomo mathibitari-ini maitu na ngwiciria hau ni handu twagirwo ni kuhutia muno ugakoraga oko ni barabara kundu kungi ni njuru muno tari ni ndirathiurukire Juja sub county na ndirona
farafara nĩ njũru biũ kũndũ na kũndũ nĩguo rĩu nĩ ũrona service delivery irakinyĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire okay mũndũ ũgĩtwo Kamau no njuge ũtungata ũrĩa thirikari irahe Wanjikũ ndũrakinya wega he mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ okay marũngo ma wathani magakorwo gũkũ igũrũ ũrĩa kũrendwo gwĩkwo na ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkinyia harĩa thĩ ũtongoria ũcio ũyakinyĩra Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ anjie kũigua guoko gwa thirikari anjie kũigua nĩ ararũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire marũngo mau nĩ maraingĩha mũno okay magakorwo o ũrĩa marũngo maingĩha noguo icungi irathiĩ ikĩingĩhaga koguo kĩrĩa gĩkwagĩrĩirwo gũkinyĩra Wanjikũ gĩgakorwo nĩ kĩa rĩrwo gatagatĩ-inĩ Wanjikũ akinyĩrwo tũmarambusha tũtahota kũmũteithia hau waria gĩkĩo kĩritũ no wega no twanyita rĩu rĩ ũhoro ũcio wĩga Wanjikũ nĩ harĩa rũgongo mũbango ũrĩa wĩho maratathi-inĩ nĩ mwega nĩguo ndikwenda gwĩta Wanjikũ ũrĩa koretwo agĩtwo no kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩguo bunda nĩ nogu punda amechoka tondũ Wanjikũ mũrigo ũrĩa akuithĩtio nĩ mũritũ koguo kĩrĩa gĩkwagĩrĩirwo nĩ kũmũkinyĩra o ũguo twerwo nĩ Kamau gĩgakorwo gĩtirĩ ho tondũ andũ nĩ maingĩhire mũno ũrakora nĩ kũgĩire thirikari nyingĩ aruti a wĩra aingĩ andũ aingĩ mbeca cioka kuma kũrĩa national government ũgaigua atĩ kĩgĩna gĩothe kaingĩra mĩhuko ya andũ gũtirĩ kĩndũ gĩakinyĩra Wanjikũ harĩa na no nginya tũrore ũhoro ũcio na hĩndĩ ĩrĩa ngwete ũguo na ndikana gweta mbere ĩrĩa gwakinya gũcenjio katiba no nginya tũrore atĩrĩrĩ tũkwehereria Wanjikũ mĩrigo ĩno atĩa nĩgetha kekira yake yagayo harĩa rĩ ikahota kũmũkinyĩra harĩa thĩ na akaigua nĩ iramũteithia barabara igathondekwo ndawa ta icio ikagũrwo mandagĩtarĩ makarĩhwo nĩgetha tũkaga maũndũ ta macio no rĩu andũ arĩa mbeca ciothe cioka ciingĩra mĩhuko ya andũ rĩ ũgakora teithĩrĩria mandagĩtarĩ manurses tacio tiarĩhe na mako matarĩ arĩhe makaga kuruta wĩra ndawa ikaga kana maũndũ macio mangĩ andũ aingĩ mũno makĩria atongoria makoretwo makiorota mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mauga motungata maya matikinyĩrĩte Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na o thĩinĩ wa matũra na thĩinĩ wa icigo-inĩ cia ũmbunge hena atongoria arĩa makoretwo marĩ agũthurwo na makoretwo amwe makiorota mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi thĩna ũrĩ ha okay mũtongoria wa bũrũri no nginyagia orotwo tondũ tugaga atĩrĩrĩ ũndũ o wothe ũgũaga kana ũkagacĩra harĩ mũtongoria koguo onakorwo tiwe ũratuĩka atĩ nĩwe direct no nginyagia ikaragia akĩgwetagwo tondũ ta rĩu bũrũri wa Kenya rĩ ũrivovaga kana ũthiũrũrũkaga harĩ mũtongoria ũcio wa bũrũri we nĩwe baba witũ nĩwe baba wa Kenya gũtirĩ baba ũngĩ onakorwo rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ na mababa angĩ makĩgwetagwo rĩ baba wa bũrũri wa Kenya ithaa rĩrĩ nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo tondũ nĩ arutaga wĩra mwega mũno no he thĩna ũmwe twamwĩkĩrire na nĩho Bwana Njenga gweta katiba ĩrĩa twamũheire katiba ĩyo nĩ nditũ mũno na he kĩndũ andũ matathomete hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa tũhĩtũkia katiba niĩ njugaga ũguo tondũ ndakĩrĩ wa mwena wa no ona rĩu ndirĩ ndauma mwena ũcio na thĩna wakwa ũrĩa mũnene nĩ wage bill katiba ĩno nĩ hete andũ aingĩ mũno aruti a wĩra ta rĩu onakorwo no ta gũkũ Gĩkũyũ TV rĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ andũ a wĩra nĩo marongerereka gũkĩra wĩra atĩ rĩu okorwo rĩngĩ nĩ andũ arĩa maratuoya na kamera magakoragwo marĩ ana na kamera icio na tinya nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ rĩu koguo ũguo tũngerera ta rĩu nĩ tuongereire okorwo nĩ ta CSs ũrona andũ acio nĩ kũ-duplicate harĩa igũrũ nĩ twanyihia matuĩka 20 no thĩinĩ wa kũrĩa governor mari o governor thĩinĩ wa 47 counties ena CS kuma 8 10 12 na andũ arĩa angĩ nĩ mandĩkĩtwo nĩ national government angĩ nĩ mandĩkĩtwo nĩ county government ũgakora kwĩna a lot of duplicate okorwo nĩ kũrĩa mbunge nĩ tuongereire andũ aingĩ mũno
handu ha kunyihanyihia tukiongerera andu okay hakone kuria ningi gwathie county government ne ukone andu a nomination ni aingi muno koguo turoiga horo wa kunogithia gikabu gitu kia mbeca undu ucio ni munene muno na undu ucio ni wari ni gwicirio ni andu tariu marauga horo wa kuongerera iti hare iguru no horo ucio ni wari ni gwicirio ni andu maikaire thi mesoba mamenya atiriri tondu twathie na katiba yo riu hakuhi miaka 10 ri tweka mathabu ri turona tuteithikite okay tondu andu mangiaga gwika kindu gitagwo evaluation ona thiini wa family kana wira-ini toyo kana thiini wa biashara mundu ageka evaluation hau niho tugwagira okay na ni turona ni atiriri evaluation twamika ona tutari na githomo kiingi okay wage bill ni nene na katiba yitu ni iranogithia kigina kiria twina okay mundu wetwo Kamau Bwana John ndreciria thina ria munene twina guo ni andu kwa gutaukwo ni kioneki kia mutongoria wa bururi okay na toguo murage atwira niwe ithe witu muthenya wa umuthi niwe wina kioneki kia bururi uyu na riria andu magutaukwo ni uria we arona no ria ndatwike netha tutakurugama nake ukagia na mbara tariu ngirora kumo kiambiriria sese cia mbere nigetha athurwo manyitana na deputy wake William Ruto mabire kuga twi hamwe na mutera moko makigeithania icio nicio ngeithi cia mbere cia kurehe urumwe wa bururi uyu na ni tukinyithukitie makinya maigana ona no ngirora riria ningi kwacukira ukigia ni kwagia na mugucanio wa gisiasa marageithania na mutongoria Tiraira ukora bururi ni wa gacira ni kwagia thayu ungihota kurehe ki umithio no ni tondu andu kwa gutaukwo kioneki giake gia thayu nigetha bururi thi na mbere ri gukagia na mbara mwena uyu na mwena uyu kuri marenda tutinateithika twatiganirio maundu mo magacerithiria ukuria wa maundu koguo andu makonaga ta record no ni kwaga ni aria mamukuhiriirie maraga kuona nigetha mwenjere ria agerete twanjie kurehe maciaro makiri arona riria tongoria ria mehakuĩ nake marianjia kuona uri arona nigetha mahote gukinyaniria iroto ciake ta mutongoria na andu matige kwiyenda nigetha metikire ati ni Uhuru atongoria mamuhe backup mamuhe support nigetha agikinyaniria cikiroto kiu ri bururi twote kugacira ukoretwo ukirikana ati mutongoria wa bururi muno makiria thiini wa gitaro gia gatagati ndakoretwo akiruta wira no wathimie ne ringi miradi iria ekite ni miradi minene Bwana John andu monaga uria marenda okay tondu ona gwaku mucii ciana nukuigwa ciana ikiuga babende teng'ania kungira niguo no ungithie bururi-ini witu urorira kuhana ri ni tondu wa expectation kana uria andu marongoreirie magithura thirikari ino ri ni mari na kwigerera kunene ari tondu gikiro iki niko kia mwisho kia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri tangire hinya wake thiini wa Central no Uhuru ti muthamaki wa Central ni muthamaki wa Kenya na andu magirwo kuiganania makarora guoko gwake ni kurakuhutia ni tukuiguite na ni ndona tukuiguite tondu wathie gwitu kwi barabara wa thibitari ikirio kuo ni tumuiguite no ono kiari uguo ri nake mundu gwitwo witwo Murage ni akuite horo wa barabara hogo okay ore murari ria kenera tondu wewe ugani arutite wira na maundu make ni rakimona no ningi twakirwa kure mwena wa Juja ri na kutukona ringi kwina barabara okuite cirukite muno okay John he handu gwenda John unyite na ni ngwiciria hau niho Kamau ahutia niguo hindi ya turaharia uhoro wa Uhuru kwaga kuruta wira thiini wa Central niguo ni twagirwo ni kwiyuria atiriri ni over expectations tondu nie ni njui atiriri andu a Central to ni kunyumite ni twiyendete okay na ringi no twiciria atiriri ndakuheana kuria kungi ithui ni ithui kuhe na ringi aturumire kindu kinene okay ni makiragwo nio marutaga igoti nene na ndirakiregana no horo ucio no haria ngugwetaga ngiugo horo wa barabara ri tiria cicia keiria we agiru ni guthondeka afana ne barabara iria cie kuria thi especially cia county government ni ciorona barabara ino ni ndekererie tondu antu guthondekwo tira mirenda barabara were ndoro gwitwo mara kana itinga riukeririme ndo ngeciria ndo ngike expect atiriri ati barabara nginya ria githiete gwakwa nyumba ri igikorwo ina rami ni tugo ndiroiga ndauga ega bataira kurimwo ni itinga kana nake maheo mbeca magakirima magakiandikwo koguo
we haria iguru ni araruta wira no wona twoka tuikurukite hakagia no horo wa kwaga kugia na wira. Okay, ugora gwa quality uro gitwo Njenga andu ni marorota munene wa bururi niguo no on the others mwena uyu guhararari nake ena kindu gitagwo frustration rimwe ni arario kona ta arakara tondu ni ageretie uria wothe angihota gwika no akona maundu maria enamo na kioneki kiria nakio andu matirahota gugikinyaniria haria thi na nikio raigwo maita maingi aria andu makoiga aria te murakaru koguo kira kihori ni andu mahota gutaukwo ni atia munene wa bururi arenda kigina kiria kiagayo kuma haria national government ri twetikire na nikio ndoiga turwe na bara ya ungumania twetikire kigina kiu gikinyira Wanjikũ nigetha wira uria kubangitwo haria ri urutike. Okay, taru uraigwa barabara imwe already kinya ni ndugamu tondu yagairwo mbeca ikigia na corruption. Okay, ciagia na corruption ri gugitwarwo cira igoti-ini kuko maundu macio kaigwa maingi ni kurugama mekite marugamite. Okay, ogo ni horo wa kuruta wira icigo-ini gicigo gia gatagati tondu wa gweta uguo wira ni arutite nao ti muiganu heinegene andu a Central maragweta makoiga atiriri mbeca iria iroka Central ri itiraringana na population no acio nio membunge mathi mahitukie watho tondu gicigo gia gatagati kina andu aingĩ ri gigakigairwo mbeca nyingi tondu uria mahitukirie katiba-ini haria ri kundu kumwe ni kurathie gicunji kinene no wakora population yakuo ithi muno kugo o aya maranegena ri ni matigainegene ni macoke bunge mathie mahitukie mawatho maria magiriire nigetha gicigo giki kaheo mbeca nyingi kuringana na uria population igana. Na ni wega to mwako ni gukora na gutarano nigetha Central tumenye tuli igana no ona twatarwo na twako tuli igana gutiri na watho uretikiria keki iria gayo kuringana na population meguthi na mbere na kunegena no mahite ti ma president nio aria mathondekaga watho. Okay, tukirora maundu matiganite megie ungumania tondu igwe mukigweta muno maundu megie ungumania ukorwo utari na uthii wa na mbere thini wa matura ungumania ni kindu kimwe gikoretwo gicangira na njira nene ukorwo utari na uthii thini wa matura matiganite hihi ungumania naguo tondu neki nguki gikoretwo kiri guku bururi-ini wagirwo kuhurana naguo na njira ihana atia kana thirikari gwa kahinda gaka no tuge negeretie muno gukorwo ikihurana kindu gitwo ungumania mundu gwitwo Murage John hau twakinya hau ungumania ri ni nyonaga ni bara nene na ni bara ihana tari bara ya kiroho. Okay, bara yagirwo ni kurwo ni andu othe na tutikariganirwo atiriri rimwe twonaga ungumania ta uria haria iguru no he ungumania ungi ukoragwo o haria thi riu tucokete riu ro micine gwitu tondu riri tariu ciana iria iraciarwo na njira ya ungumania. Okay, o kuma haria conception-ini ugakora riri oko ni mutumia uria ona ni ahikire ri ni ararega ringi kugia mwana. Okay, agatura ringi athaithitwo mwana ucio riri agaciarwo nginya guthie thukuru ni kuhakwa hakagwo niguo nigetha ringi athie thukuru akagurirwo thwiti kana akagurirwo keki mwana ucio nigetha etikire gutigwo muci ni kuhakwa hakagwo hau wera kuga kiambiria kia maundu mothe twambe tutige kunyita ora ungumania uria mari hau ungumania ugete ugathigira micini wana tari muturire urona tari kurere ungumania ri ungumania ni ta muturire witu ni ta gwa andu uria ari ndu maturaga to tari uri nigetha nginya kana goke hwaini gagetikira gukugeithia ri kana gau nikahenda kwamba kumenya wakaheki niguo niki woka nakio tondu ngikageithio ro uguo moko mathini na nikana gaku na ringi ke nathari niguo ugigatwara cukuru no ungumania mwana ucio ona angigakinya guthie tari mungi angi ni guthaithwo marathaithwo na TV aro nigetha wone program no nginyagia wambe weke homework kana nigetha ngugurire thimu no nginyagia ukinye marks cigana ona riu ukakora atiriri mundu agicoka gukinya wabici riu teno ri arahari atiriri we urajira tutikungumania niguo kai we umite na ungumania tuturite gukumo kiambere ona ungumania niguo tuturite turega niguo ndiona ungumania ugithira ungumania tondu nginya mwana uria nginya haria nuona nginya haria agirire nda ya nyina ringi nyina ni kuhakwa haki ni ngua gurirwo
Riu ukona atiriri undu ucio ni uhoro wa roho na ni ukwenda kuhoerwo muno atungatiri ni makwendwo riu tuige itherwo thi na turuwe na ungumania na njira ciothe toguo mutongoria wa bururi arehita kauga no nginya giothire twihite ithuothe kuma karia kianda bare we kwenda edivovwo ni andu othe o kuria nginya nyumba mundu witoka mau ungumania ni murimu muru niguo no ndu herorete uhana tari kiga kia muturire witu tari undu wa kawaida uhoro wa kuogomia kihoto kia mundu ni kana kihoto kia andu ni tondu wa kindu kinini ni undu wa kawaida na toguo munagi arauga undu wanjitire kuma ciana-ini mundu arakura oi nigetha gwikire kaundu nginya kuria mundu njira niguo wenda kuria mundu njira no athitura riu mundu ucio ni mugeni no ni arakurutire cia maitho au naho gitu tuicio thogumania mundu atia cia maitho nigetha kuonia gwa cucu wa ng'ania mundu ucio ukite kuona mundu ucio korwo andu no metikire atiriri haria tukinyite na ungumania ni utibara ya thirikari ni bara ya maithe na thino ria munene twina guo wa ungumania bururi-ini witu ni kwaga maithe mundu ngota kwariria ciana ciake kana andu ake nigetha akauga atiriri no na ndikwenda no ndu ucio geka atia ukahinga nigetha andu mamenye atiriri o mwitu ni agirwo kugia na uigiririki wa kiria agirwo gwika atakwenda kumenya akuona ki tondu thina wa ungumania munene ni mwihendo nie nguona ki thutha wa horo uyu ri kuria ki na tuna responsibility ya andu othe na no nyende gwita andu othe mundu wothe wina meciria mega ureciria bururi uyu wega rucio ona tondu witu ni tondu acinirie turarehe kuri tukenda magakora bururi unyitanite no nginya tukire turwe na ungumania riu ni twataririo wega muno na tuigua haria ungumania wa thundukire no kwenda kuga atiriri twina stakeholder umwe na ni nguga uguo twatwira bishop na tungatiri niguo witao kanitha tondu twatigira kurwa na corruption ni thirikari peke yake tutitoria na njugi atiriri njugi uguo niguo bururi wa Kenya kwiragwo gicunje kia 80 hari igana ni akristiano niguo tucoke twari horo wa corruption wala kuria mu bishop atiri andu amareka corruption ri aingi me kanitha-ini ugo no nginyagia twitikire ahunjia marugame na manjiririe kuhurana na ungumania kuma kanitha-ini tondu tungi mangirugama na ni maiguagwo mugambo ria mararia tondu moiga mugambo ria mararia na wa Ngai kugo mundu na matige gwitigira twambiririe kana kau kahakirwo kuma muciiri goka haria Sunday school kambiririe kurutwo kuoya ihaki na corruption ti njega muhunjia o wothe arugama platform ni akihenda uhoro ri akamatariria akamera atiriri uguo tiguo kwagiriire na tungikoguo kanitha inyitane na thirikari ni tukugia na improvement turagithie na mbere na kwaniria na atongoria tukire nao tuna mundu gwitwo Murage twina Kamau na mundu gwitwo Njenga nio tukire nao thiini wa studio citu cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa thereruka tukwamba guthie break gwa kahinda kanini tugicokereria no tukorwo tukiarĩria nao na no tukorwo tugithie na mbere twambe tuthie mwena uria ungi wa wonjoria.